all will be well. Hindi ya MIHANG'O ya kwaraniria na arutwo aria mari rungu rwa tabarĩra ya elimu scholarship mubango wa Bengi ya Equity na thirikari nene harĩ gũthomithia arutwo aria maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wendia bengi-inĩ no David NYAMU, thirikari nene ũnyitanĩire nao makoretwo magĩthomithia ciana 55,000 amwe ao arĩa matarĩ na aciari, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe honge ingĩ ta bengi ya thĩ kũhũra njeki mũbango ũyũ. Tuonire ciana cigana ũna na thirikari nĩ yacokire ĩkĩona program ĩno itũ nĩ ĩrathiĩ na njĩra njega, na thirikari ĩkiuga nayo no yende kũingĩrĩra program ĩyo na ĩtũhe wĩra ũcio ta Equity. NYAMU augĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra o mwana nĩ agĩa na mweke ũyũ. Ũmũthĩ thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya KIRINYAGA magĩtabania igongona rĩa kwarĩria arutwo aya maũndũ megiĩ gĩthomo, makĩmoria kwĩrutanĩria mathomo-inĩ, kuona ũyũ nĩ mweke wa mwanya mahetwo. Rĩu nĩ tũhotaga kuoya ciana iria deserving na managers aitũ thĩinĩ wa bũrũri harĩa othe marĩ makorwo marĩ part of that committee. Koguo thirikari yonire program ĩno itũ nĩ njega in terms of transparency ya tũrĩ nayo ya selection, nĩo nao maugire no mende onao kũrehe through World Bank manyitanĩra nao tũmatire na selection process ĩyo. Na harĩ mĩtugo ĩtagĩrĩire mathukuru-inĩ ta ndũgũ cia hũra ũmwe, arutwo aya nĩ morĩtio gũkorwo na wĩmenyereri na marũmĩrĩre ũndũire wa ũkristiano. Your purpose will be driven by values. And values range from the very best to the very worst. Although usually when we speak values, we speak of worth. And when you're worth, then it's a good thing. I've got a lot of hope, and there are very many things that are going on. Even with the girls, drug abuse. We also have got something we call gender-based violence. Please ensure that these ones are not practiced in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma thukuru-inĩ wa Barisho dia kaunti-inĩ ya KIRINYAGA, njĩtagwo Wainaina wa KIRIA.